Arwaru hamwe na andũ arĩa marenda kũheana higo makĩria ma 80 nĩo mekinyĩtie gũthimwo mũthenya wa mbere wa mũbango ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio na itanya rĩa kũnyihia thogora wa ũrigiti ũrĩa arwaru a higo makoretwo magĩtũngana naguo. Tuge andũ aingĩ arĩa higo ciao irwarĩte na nĩ mathiaga dialysis makoragwo mahana ta marĩ kĩoho, tondũ o thikũ 2 kana 3 harĩ kiumia mũndũ ũcio no nginya akorwo thibitarĩ, na akoragwo ahana tarĩ mũndũ wĩ wondi, tondũ no nginya athiĩ akome, ekĩrwo macini-inĩ, athambio, na thikũ icio rĩ kũu ndangĩruta wĩra, ndangĩthiĩ thukuru ongorwo nĩ mũndũ ũthomaga. Tondũ wambĩrĩria dialysis ndũngĩhotaga kũruta wĩra rĩngĩ, ũrabatara gũka maita 2-3 harĩ wiki, akorwo wĩ mwandĩke kambuni nĩ gũkũrekereria, na mbeca iria ũrakoretwo savĩte ũgĩgoka gwĩka transplant nĩ ciathira, na o mweri nĩ ũrabatara 40,000. Koguo okorwo thirikari no ĩteithie bei ya ndawa ĩgĩe thĩ na NHIF ĩkave ndawa icio, no ĩkorwo ĩteithĩtie andũ aingĩ. Grace Wanjiru ũrĩa mwana wake Martin Ndung'u akoretwo na mũrimũ wa higo kuma mwaka wa 2015 augĩte kuma rĩrĩa mwana wake arwarire thibitarĩ wa Kenyatta ũtuĩkĩte mũciĩ kũrĩo, amũmatũire gũkũ magĩcarania na motungata ma ũrigiti marĩa makoretwo magĩcũngĩra ahũthĩre ciringi 20,000 o kiumia, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũmũhinyĩrĩirie mũno mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ tondũ rĩrĩa Martin arwarire niĩ ndikoragwo wĩra na baba ndarĩ wĩra, tũrutaga wĩra wa ibarũa. Ndĩna ciana ingĩ heaga irio na ndĩna ciana no marathoma, nĩ marorete igũrũ, twĩna baba wao na tũtirĩ wĩra. Mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra mũno, tondũ ona ndikoretwo ngĩhota kwĩĩkĩra maũndũ maingĩ, ona nguo kwĩhũrĩra nĩ thĩna, mawĩra maingĩ ndingĩhota kũruta, rĩngĩ ona gũthiĩ na magũrũ nĩ thĩna. Kuma rĩrĩa ndarwarire ona ũkoraga arata nĩ marakũrĩra, tondũ maũndũ mothe mareciria no ma mbeca, marona wamakuhĩrĩria no ũkũmahoya mbeca. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrigita higo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta augĩte mambĩrĩirie mũbango nĩguo gũteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa higo gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, o hamwe na ngũrani gatagatĩ ga gũcenjerio higo na gũthambio thakame o kiumia. Transplant kana gũcenjia higo ĩkostaga roughly kuma A to Z kĩndũ mirioni 1, na thĩinĩ wa mbeca icio 500,000 nĩcio irĩhagwo nĩ NHIF, icio ingĩ nĩ mũrwaru ũrutaga. Koguo no tũrie thirikari, NHIF particularly, na well wishers, andũ tuikare thĩ twĩcirie wega ũrĩa tũngĩhota ku accommodate kũgũra kwa ndawa ici cia transplant, tondũ dialysis ndĩ raithi, ĩgoro nginya ũkĩra transplant. Ngigĩ augĩte arwaru a mũrimũ wa higo magĩrĩirwo gũkorwo na ũbacĩrĩri maũndũ-inĩ mothe na metheme na tũrĩa tũrĩa tũkoretwo tũkĩyumĩria na kũmahendereria atĩ nĩ tũrendia higo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho amu biacara ya wendia na ũgũri wa higo ĩkoragwo ĩkananĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, na mũndũ o wothe ũngĩnyitĩkana akĩmĩtabania no aikio ngono. Nĩ kũrĩ andũ maneciria atĩ no mendie higo kana no magũre higo, no ngwenda kuga o tũrĩa mũĩ atĩ ũyũ nĩ ũhoro ũtetĩkĩrĩtio nĩ thirikari, na mũndũ angĩnyitwo agĩciria ona gwĩciria atĩ no wendie kana ũgũre higo, no wohwo mĩaka 10 kana ũhũrwo faini ya ciringi mirioni 10, tondũ kwendia higo na kũgũra higo nĩ ũndũ ũkananĩtio thĩ yothe, na andũ aingĩ nĩ manageria nĩ meciragia atĩ ũguo no gwĩkĩke raithi, no ti ũndũ wĩ raithi na nĩ ũndũ illegal na ndwagĩrĩirwo gwĩcirĩrio nginya. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 thibitarĩ wa Kenyatta ũrerĩkana ũteithĩtie andũ 215 gũcenjia higo, ũndũ ũrĩa mateithĩrĩirie gwĩthema na mũrigo wa gũthambia thakame maita 2 o kiumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.